Muikarĩrĩgĩti wa IEBC Erastus Edung'u ethekone kuga meharĩrĩria mothe ma ithurano nini mothe wa rũciũ nĩ makinyanĩru. Minista Murkomen kũruta mũkana kũrĩ ateti arĩa marathugunda njama cia ũgatho ithurano nini mothe wa rũciũ, na mũndũrũme ũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 20 njera-inĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 80 kũrĩa mwena wa Naivasha na Ikuru. The remaining few hours will be very important for us to continue maintaining that peace, to allow us to complete the final preparations so that then we have the first voters arrive at the polling stations. If the charges are proven, they will lose their jobs. They will be relieved of their responsibilities within the National Police Service. So it's not enough even to complain that they have been withdrawn. Tuongerera igana rĩa 72 arĩa magũkorwo makidistributwo kana magitumwo matũra-inĩ mothe ma Laikipia County. IEBC mpaka kwa sasa haijawahi kusiongelelea na kusema makosa yake na ni kwa nini vurugu zinatokea ikiwa kuna maaskari ambao tunalipa kwa ushuru wetu. Tha mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na meane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ meharĩrĩria ma ithurano nini. Right, na meharĩrĩria ma ithurano nini iria igatabanio mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩtie kũgomana matũra-inĩ 24 kũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo. Mũikarĩrĩgĩti wa kamĩtĩ ya IEBC Erastus Edung'u ethekone nĩwe waheana ndũmĩrĩri ĩno akiuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene matũra-inĩ macio. Amwe na ũguo nĩeranĩire gũtũgĩria kĩhoto na waragania harĩ ithurano icio, akiuga kĩa mũthingi nĩ gũtĩa mũgambo wa mũikia wa kura. The remaining few hours will be very important for us to continue maintaining that peace, to allow us to complete the final preparations so that then we have the first voters arrive at the polling stations when we open as early as possible, the usual time. And we expect the polling process to continue peacefully until evening when we close the polling exercise. And then we move to the next phase, which is to count the votes. Amwe na ũguo ethekone oigĩte nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marathugunda ciĩko cia wĩici wa ithurano icio, akiuga kamĩtĩ yake ndĩkundĩra maitho njama icio. Ekwaragia arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay agĩthũrima ũrĩa meharĩrĩria marakinyanĩrio. Don't complain on social media. Don't complain in other media. Don't lament in your house and expect IEBC to take action. Well, we have political parties and candidates. Everybody is trying to gain an advantage here and there. And of course, these political actors can do anything in order to win favors from the electorate. Bribery is an election offense. Intimidation, harassment. So these political actors know. They know they shouldn't be doing that. All we need to do is let us have those cases reported. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria kĩũteti arĩa marekuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho rĩrĩ kũrĩ na ithurano nini. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kasipul, Murkomen oigĩte nĩ marĩkĩtie gũthengia arangĩri a gavana wa kũrĩa Trans Nzoia George Natembeya arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma gũteithĩrĩria gũtumũra ngahĩha kaunti-inĩ ya Kakamega hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano icio nini mũthenya wa Kiumia. Oigĩte wona arangĩri acio manyitĩkana na mahĩtia nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho arĩ nĩ hamwe na gũtigithio wĩra. If the charges are proven, they will lose their jobs. They will be relieved of their responsibilities within the National Police Service. So it's not enough even to complain that they have been withdrawn. It may also be that those police officers may never go back to their job if it is found that they were facilitating violence in any part of our country. So those are security measures. Those are efforts that we are trying to take to avert violence tonight and tomorrow. National Police Service and the security team have the intelligence and they know who is doing what where, and that's why such measures must be taken.
Murkomen hamwe na uguo nĩ oritie arangĩri a atongoria a kĩũteti gwĩthema kũhũthagĩra matharaita ma gĩthirikari kũguoyohia mũingĩ matũũra-inĩ. There have been cases where police officers attached to VIPs have misused their firearm almost to their own detriment. Any security measure taken by the National Police Service to avoid crisis. If a police officer attached to VIP is walking and working with goons, what is the best thing to do is to first of all get them away from the crowd of goons so that we can be able to deal with the goons decisively. And I want to warn all police officers, including those attached to VIPs. The fact that you have been attached to a certain VIP does not make you part and parcel of his campaign, part and parcel of his ideologies. You need to know that at any one time you remain an officer of the National Police Service. Na mwandĩki witũ Gatete Njoroge arĩ gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kasipul kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa meyumĩria hĩndĩ ya ndũmĩrĩri ya mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC The Con Edung Erastus oro ũndũ ũmwe na minista wa ũgitĩri Murkomen Kipchumba. Geithĩka Gatete. Thegio Ng'ang'a wa Njoroge twĩ gũkũ mwena wa Kasipul na nĩkuo Homa Bay County thaa ici ndĩ cukuru wa anake wa Agorosare na nĩkuo Tarling Center na thaa ici kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ hĩndĩ rĩu anene a IEBC gũkũ twĩna chairman wa IEBC na nĩwe etagwo Erastus Edung Ethekon na nĩwe wakinya gũkũ na thaa ici kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ nĩ kũneana maraneana mathandũkũ na indo ciothe cia kũhũrĩra kura na arĩa akũrũgamĩrĩra ũhoro ũyũ wothe me haha nĩ hĩndĩ maraheo indo icio nĩgetha maume gũkũ na mahote gũthiĩ mĩena tofauti kũrĩa gũgakorwo na kũrĩa aikari a gũkũ magathiĩ gũikia kura ciao rũciũ. No ndagĩka nyinyi nĩ tuma kũndũ mwena wa Kosele kũrĩa ona chairman ũcio wa IEBC Erastus Edung Ethekon nĩ auma kũu na nĩ tuma na mũnene ũrĩa nĩwe minister wa maũndũ ma ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ auma kũu nĩ kuma na mũcemanio na anene a borithi gũkũ nĩgetha kũmenya mĩbango yao ya kũ make sure maũndũ mothe rũciũ no magathiĩ wega. Rĩu tuma mũcemanio ũcio na nĩ maria ũyũ mũnene minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ auga matigwĩtĩkĩra gũkorwo na andũ arĩa marauga nĩ megũthiĩ nĩgetha ma make sure atĩ nĩ ma secure votes ciao. Nĩ arauga kwĩna ũgitĩri wa kũigana na IEBC ĩrute wĩra wayo na wĩra wa IEBC nĩ kũreka andũ moke mahũre kura na gũtara kura na nĩo magakorwo na kura icio na nginya results iria magakorwo nacio. Rĩu nĩ auga matigwĩtĩkĩra gũkorwo atĩ na andũ megũthiĩ kũu andũ marahũrĩra kura atĩ mauge nĩ marathiĩ nĩgetha magitĩre kura ciao. Nĩ auga matigwĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Nĩ acoka nĩ arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma kwĩna anake aya moyagwo magetwo goons atĩ goons moke nĩgetha marehe ngucanio nĩgetha maũndũ maya matigathiĩ wega. Nĩ auga mena riboti ta minister ya ũhoro wa kũgitĩra bũrũri mena riboti icio na nĩ mekĩrĩte thigari cia kũigana kũ make sure maũndũ mau matikuoneka na matigwĩtĩkĩra maũndũ mau moneke. Ngatho ũcio nĩ mwandĩki witũ Gatete Njoroge arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay agĩtũmenyithia meharĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa ithurano nini iria igatabanio mũthenya wa rũciũ gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kasipul. Tukiuma Kasipul tũingĩre kaunti-inĩ ya Embu. Mĩhang'o ya ũnyagia wa maratathi na mathandũkũ ma wĩikia wa kura nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mbere ya Rũgongo. Mĩhang'o ĩyo ĩratabanĩrio thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ciakago. Maobitha a IEBC makĩrekereria maratathi na mathandũkũ macio iceceni-inĩ cia wĩkĩria wa kura. Maratathi na mathandũkũ macio maraumagarũ nĩ maobitha a borithi nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana hamwe na waragania wa mĩhang'o ĩyo. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina arĩ mwena ũcio nakuo tũthiĩ kuo tũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ya ũnyagia wa maratathi na mathandũkũ ma wĩikia wa kura ĩhuana. Geithĩka Mwangi mĩaraho. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ciakago kũrĩa nĩ gĩceceni kĩnene kĩa ũtari wa kura na kũrĩa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ kũnyagio kwa maratathi ma ithurano na arũgamĩrĩri a gĩthurano ceceni-inĩ ciothe 134 gũkũ Mbere ya Rũgongo
nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thukuru-inĩ wa Siakago nĩguo marĩkie kwamũkĩra maratathi na mathandũkũ ma ithurano nĩguo merekere ceceni-inĩ icio 134 na nĩ mĩhang'o yambĩrĩirie o rũcinĩ rĩrĩa mũrigo ũrĩa ũgũkuĩte maratathi maya ma gĩthurano ũrĩkirie kũhingũrwo, na mũrigo ũcio ũhingũrirwo mbere ya andĩki a mohoro, wahingũrwo mbere ya ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge hamwe na ma-agent ao, o hamwe na eroreri kana observers arĩa magakorwo magĩthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgatwarithio na mbere mũthenya wa rũciũ. Na koguo kwa ndagĩka ĩno Njoroge wa Ng'ang'a kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ũnyagia wa maratathi macio, maabithaa othe a ithurano mekinyĩtie gũkũ na mũndũ aranengerwo mũrigo wake kũringana na ceceni yake ya ũikia wa kura na makarũmanĩrĩra na maabithaa erĩ a borithi, tondũ tũmenyithĩtio ceceni-inĩ ici ciothe 134 iria igakorwo igĩikĩrio kura, o ceceni igakorwo na maabithaa erĩ a ũgitĩri. Njoroge wa Ng'ang'a nĩ wega kuga atĩ ũgitĩri gũkũ nĩ mũgacĩrithie wega, nĩ tuonete maabithaa aingĩ a ũgitĩri, tondũ mũthenya wa ira nĩ tũrarĩkirie kũmenyithio nĩ kamanda wa borithi wa gũkũ Embu atĩ nginya maabithaa kuma kaunti mariganĩtie cia Tharaka Nithi na Meru nĩ magatũmwo gũkũ mũthenya wa rũciũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya ũgitĩri nĩ yagacĩrithio wega na ũikia wa kura nĩ wathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na tũgũkorwo gũkũ gũtigĩrĩra atĩ o maũndũ ũrĩa magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na mũno makĩria mũthenya wa rũciũ nĩ twamenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM arĩ harĩa hothe arĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ng'ang'a wa Njoroge, njĩtĩkĩria ngũcokeria mwaro wĩkũ studio. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio, nake nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Maina arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo, nake agĩtũmenyithia ũrĩa meharĩrĩria macio marathiĩ na mbere. Ririkana ona kũrĩa mwena wa Kariobangi North mĩhang'o ĩyo no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa mwena wa Narok Town, kũrĩa Magarini nĩ Kilifi, kũrĩa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega, ona ningĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa kwĩna ithurano cia ũseneta, nakuo mĩhang'o ĩyo no ĩrathiĩ na mbere. Kũngĩ nĩ kũrĩa mwena wa Ugunja kaunti-inĩ ya Siaya, onakuo meharĩrĩria macio no marathiĩ na mbere. Ririkana nĩ icigo 6 cia ũmbunge, gĩcigo kĩmwe kĩa ũseneta oro ũndũ ũmwe na wodi 16 mũthenya wa rũciũ, aikia a kura magĩthiĩ gũtuithania andũ arĩa meyumĩrĩtie kũnyotera iturwa icio itiganĩte, na mĩhang'o ĩyo yothe nĩ tũgakorwo tũgĩkũrehera na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa ithurano icio nini iria meharĩrĩria macio maragĩthiĩ na mbere magomanĩte. Right, tũgĩtigana na icio tũingĩre kũrĩa magoti-inĩ, kũrĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 42 nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 20 njera nĩ igoti rĩa kũrĩa Naivasha thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 80. Mũcirithania wa igoti rĩu Nathan Luta no arakinyanĩirie mwerekera ũcio, akiuga mwena wa thitango nĩ ũrahotire kũrũgamia wĩira mũiganu cira-inĩ ũcio. Mũndũrũme ũcio no ũrarutaga wĩra wa mũrangĩri erĩkanĩte gũtabania ngero ĩyo kũrĩa mwena wa Kĩnũngi mĩaka 3 mĩthiru thutha wa kwenja nyũmba ya cũcũ ũcio mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũtabania ngero ĩyo ya ũrathoni. Mwandĩki witũ kũrĩa Naivasha Ngige wa Nyamũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Nathan Luta, ũrĩa ũkinyanĩirie itua rĩrĩ rĩa gũkundĩka Joseph Gĩtahi kĩoho kĩa mĩaka 20, augĩte igoti nĩ rĩkinyĩirwo nĩ wĩira mũiganu wa kuonania atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ nĩwe watabanirie gĩko gĩkĩ hakuhĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku, kũrĩa arerĩkana enjire irima nyũmba-inĩ ya cũcũ ũcio wa mĩaka 80 arĩ toro na akĩingĩra na kũmũnyamaria kĩa hinya itũũra-inĩ rĩa Kĩnũngi Naivasha kũrĩa maikaraga. Is 80 years old, is a close neighbor to you, and you went ahead, raped her. The community is incensed by what you did. There is also an indication that you've been involved in previous criminal activity. This court sentences you to serve 20 years. Cũcũ ũyũ ũrĩa warĩtie thutha wa igoti gũkinyanĩria itua rĩrĩ, augĩte akoretwo akĩrutĩrwo mũkana nĩ mwĩkũĩrwo ũcio kuma rĩrĩa mũgerire ngero ĩno, na kuga nĩ akenetio nĩ itua rĩrĩ rĩa igoti. Nĩ ndĩrakena mũno kwĩ Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwanake ũcio nĩ athumbũrĩte mũno, ona ti mwaka ũmwe ingĩtua kuga. Rĩngĩ okĩte agabunja ndirica ngaro, agoka akahũra mũndũ
wahoete toro makarũa mũno nake rĩu aracokete rĩa kerĩ okaga akanyenjera ngaigua no rĩrĩ rĩa mũico ndiaiguire ndamuoneire haha. Kũringana na Father Jude Otongo kuma gĩkundi gĩa kũrũmbũiya akũrũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, augĩte akũrũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhĩtũkĩra mĩnyamaro mĩingĩ ta ĩno, no ĩndĩ magatumĩria thutha wa kwaga njĩra iria mangĩgerera gũkinyĩra kĩhoto. It's estimated that 1 in 6 older persons suffers violence every year. Unfortunately, it's only about 10% of cases of violence, abuse and neglect that are reported. That therefore means that a lot of older persons are suffering out there in the community and do not have any access to justice. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamu. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 na riboti ya mwandĩki witũ Anne Ngigĩ Wanyamu kuma kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ atũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV, nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka ga tarĩki 28 mweri wa 11, na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi, Wacuka wa Mũcendũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inooro TV na Inooro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatĩre. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na nĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wigi na twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wivu. Atĩrĩrĩ, icio nĩ itigĩrwo andũ agima. Kana kanini gatiga gũtinda gĩkuithio mĩrigo mĩritũ ya gwĩkĩrwo wivu cia andũ akũrũ mũtwe ona nginya wigi cia andũ agima. Mwana nĩ ikare mwana ona kũngĩtuĩka nĩ ũhiki kũrĩ. Njuĩrĩ nĩ canũrũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩkũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩ na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani, kwerwo atĩa kũu ũrĩ, maũndũ marathiĩ atĩa, ũraikĩria wĩ mwena ũrĩkũ, nĩ ihinda rĩa kũrikĩria, nĩ ihinda ona rĩa kwĩta kamũcemanio, nĩ ihinda rĩa kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai, nĩ ihinda ona rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda ona rĩa kwĩra Ngai nĩ mana ti itherũ ona nĩ kũrũrire na nĩ kũritũhire, nĩ ngwenda gũgĩtwarana nawe Mwathani, Mwathani ũkĩndongoragie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, ngahonoka ngareithio na ngamenyererwo nĩ Mwathani, nayo thaa 7 ĩkahĩtũkia ndagĩka 25 rĩu harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, nĩ gũcokanĩra hamwe, nĩ kũgĩa ngwatanĩro hamwe na kũmanĩrĩria na kũrikĩria hamwe, kũririkanagia mahinda maya ma kirithimathi, nĩ tondũ kirithimathi nĩ kuhĩrĩirie mũno mũno makĩria. Inoro FM nĩ tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa changamka kana changamkia Krisi, na haha nĩho rĩu maũndũ maku ma thigũkũ mararorwo, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria, nĩ tondũ kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *236*2# *236*2# ũgacokia ciũria, ũgakorwo ũmenyete Inoro rĩa rĩhana na tabarĩra ciayo na maũndũ mothe makoniĩ Inoro, ũkaingĩra draw-inĩ na ũgakĩgeria maita maingĩ kũhũra *236*2# ũkehotanĩra mbeca baribari. Ũkĩririkanaga ciothe no gũkuĩre meciria ũgĩthake na ũigĩrĩrĩki na arĩa makinyĩtie 10 na metĩkĩrĩtio gũthaka na changamkia na Krisi. Nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 00297 thaa 7:26 tamaka. Rĩu hĩndĩ ĩno ya holiday ithe ndũrakĩenda kumagara, ithe ndũrakĩenda gũcera, nĩ wambia kũbanga holiday. Rĩu review travel nĩ magwĩcirĩtie wega, we ũkũmera tu kũrĩa ũrenda gũthiĩ, wamera kũrĩa ũrenda gũthiĩ rĩ makũbangĩre wega, magũthagathagĩre wega. Toya thimũ yaku wandĩke namba ĩno nĩgetha ũmahũrĩre kana ũmandĩkĩre message ya WhatsApp kũgerera thimũ 0703 254 254 0703 254 254 nao magĩkũrorere maũndũ maku wega, ũthiĩ holiday wĩji enjoy na ũigue wega na ũikare wega, na nĩkĩo tũroiga view travel, moments that matters, memories that last. Oh yes kabisa. Shesheni hakuhĩ nawe. Na to gĩtũraga nĩ wega, na mbura ta rĩu nĩ ĩregeire irũgũrũ, na mbura yaregera igũrũ, nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũhoya Mwathani, nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, nĩ wega tũthiĩ na mbere na gwĩta Ngai, nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũria Mwathani atũririkane, atũiguĩre tha, atuonekanĩre, aturĩrie mbura, nĩ tondũ wathiĩ kũndũ kũngĩ mĩgũnda irio nĩ kũhoha, kũngĩ ona nĩ kũma, ona kũmagara, na nĩ tũragĩbatara ona kĩmera gĩkĩ Ngai atũririkane, tũgĩthaithe Mwathani, tũmũhĩre Mwathani, nĩ tũbataire ũturĩrie mbura, Mwathani nĩ tũbataire ũtũririkane na mbura, nĩ tũbataire ono tũhe kĩmera, nĩ tũbataire ono tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona nĩ atĩrĩrĩ, ona kwaritũha ona kwarũra, no ũkorwo rĩngĩ ona mũtũrĩre ũraigua ũkinyĩte mũico, nĩ ũnogete nĩguo, nĩ ũrarigwo nĩ atĩa, nĩ ũrarigwo kaĩ wekire atĩa, nĩ ũrarigwo atĩ karĩ niĩ ngoragwo nĩ maũndũ maya, karĩ niĩ ngoragwo nĩ mathĩna maya, rĩngĩ ona nĩ mũrimũ, rĩngĩ ona nĩ gũkuĩrwo, rĩngĩ nĩ mũico wa mweri na ndũrĩ mbia, ndũrĩ ciringi ĩngĩringana na maũndũ mangĩ marĩa ũragerera maritũ, rĩngĩ nĩ biacara-inĩ yaku ndĩrathiĩ wega, wĩra-inĩ ndũragũtirathiĩ wega, mũtũrĩre waku naguo nĩ ũrarigwo nĩ atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndũkwenda gũka gũkũmĩrĩria
na gukwira ati na manatitherũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Twathiĩ thĩinĩ wa mbuku ya Ngai na tũinaga kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie kwarora na kwaritũha na kweha na mbara yaingĩha na mathĩna maingĩha. Ndũkerũhĩrĩre, ĩndĩ wĩrekererie Mwathani. Ũrĩa ũgwĩka nĩ gũkiraki, nĩ kũrũgama, no reke Ngai akũrũĩrĩre. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Thaburi kana thĩinĩ wa Thama 14, Thama 14 mũhari wa 14 nĩ ũkũririkana Isiraeli na maũndũ marĩa moneire marĩ rũgendo-inĩ makiuma Misiri na marĩa mamakorereire. Thama 14 mũhari wa 14 maandĩko moigaga atĩ Ngai nĩwe ũgũkũrũĩrĩra, Ngai nĩwe ũkũmũrũĩrĩra, inyuĩ mũgũbatara o kũrũgama gũkiraki mweterere Ngai amũrũĩrĩre. Na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli marĩ gatagatĩ ka Iria Itune, thutha wao mbũtũ ya Firaũni ĩmahanyũrĩte ĩmateng'eretie, na nĩ atĩ matiarĩ na gwa kũũrĩra, no Ngai akĩmathondekera njĩra magĩtuĩkanĩria iria gatagatĩ, mbũtũ ya Firaũni ĩkĩninwo. Na mũtũrĩre no taguo rĩngĩ na rĩngĩ, maũndũ makoragwo me maingĩ, warora mbere ndũrĩ gwa gũthiĩ, warora thutha ũkarigwo gwĩka atĩa, no Ngai gatagatĩ-inĩ kau nĩ okaga. Na mĩaraho ĩno aratũmĩrĩria gatwĩra, we rĩu tiga kũmaka, tiga gwĩtigĩra, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ. We ũrĩa ũgwĩka nĩ kũrũgama, ũcoke ũrĩe mũri, ũcoke ũthaithe Mwathani, ũmwĩre Mwathani ndũĩrĩra, ũmwĩre Mwathani njũkĩra, ũmwĩre Mwathani hotanĩra. Wĩra Mwathani atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ maũndũ magũtindĩkĩte, ũmwĩre niĩ Mwathani nĩnogete nĩ kwĩrũĩrĩra, niĩ Mwathani nĩnogete nĩ kũrũa mbara ĩno, Mwathani nĩnogete nĩ maũndũ maya mangorete, Mwathani nĩnogete nĩ mathĩna marĩa nyonete, Mwathani nĩnogete nĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo, Mwathani nĩnogete nĩ gĩthagathago na matarania, Mwathani ndionaga toro, Mwathani woi kaĩ ngona wĩra rĩ, Mwathani woi kaĩ ngũgunĩkĩra kũ, Mwathani ndũndirikane na ũnjũkĩre. Ĩra Mwathani rĩu macio mothe Mwathani nĩ mandigithĩtie, nĩ ndigĩtwo nĩ atĩa, nĩ ndigĩtwo ngũteithĩkĩra kũ, nĩ ndigĩtwo ngũgunĩkĩra kũ, atĩ na manatitherũ gũkĩaga ũkamaka na ũkahahũka, ũkarigwo kwambia kũmũtũrĩre-inĩ ũyũ. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩra Mwathani ciugo ici nguhĩ, Mwathani ndaneana maũndũ maya na kũrĩ we ndũĩrĩra, Mwathani ndaneana maũndũ maya kũrĩ we ndũĩrĩra. O ta ũrĩa Thama 14 mweri wa 14 Mwathani etũmagĩrĩria atĩ niĩ nĩ gũkira kĩ Mwathani ũndũĩrĩre. Rĩu Mwathani ndũĩrĩra, Mwathani ũhotanĩra, Mwathani ndongoria, Mwathani ũka na nĩgetha ũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. No mwĩre nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere. Oh yes, ũyũ nĩ Rachel Jerry featuring Tony Cruz na Ruth wa Moyo. Oh yes. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere. Nowe tugathira
aria twendaine hamwe na ciari akwa kwĩhĩndĩngiũka matiganĩrie nowe ndũtari ũguo mwathani nĩwega mwathani werire Samueli tũtĩanĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha hĩndĩ ya ikeno na ya maithori ũrogĩkumagio rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo Ceceni hakuhĩ nawe. ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira ngamũinĩra igũrũ nĩ wega mwathani werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha atĩ nĩ wega mwathani werire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha nĩkĩo ndirĩkĩha oh yes tũnyite na guoko mwathani ũtũrũgamie wega ũtũrũĩrĩre mbara citũ ithuĩ no tũgerie tũremwo no kwĩ Ngai ũhotaga kĩmũrekererie macio makũgĩtĩire hinya na magũkũritũhĩra o harĩa ũrĩ mũtũrĩre-inĩ ona marĩa makũhatĩkĩte rekereria mwathani mwĩre ndwĩhota rĩngĩ mwĩre akũrũĩrĩre nake no egũka na agũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kanitha nĩ wa kũrikĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani Dona Nancy Muge John Wakahead Many Milka Shelton Tim Blessed and Vivian ona Rachel Jega nĩ ndamuona Mĩrĩthu nĩ ndamuona asandi sana ona Dan wa Wandu nĩ ndĩrakuona tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩrĩngo iri wa kive ũhone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona Gacũĩ nĩ ndakuona na Fabi cia Gĩtarĩ Mũng'eng'ano na mũtumia wake wa Simon Aikari acio mothe marathimwo mũno Ruce wa Kũmbũka thengio Samuel Maina Mataiga thengio mũno wa Mũtonya wa Prats asandi sasa na ona Coco wa Warũhi all the way from Boston United States of America tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria na tũkĩgatha mwathani ona mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Bote kana wa John arĩ kũrĩa nĩ wathoma ya APC ngangarithi na ũgeithanie nginya kũrĩa Rũrĩng'ũno narĩo rwa Johana 3 mweri wa 37 nginya 38 ũrĩa Jesũ arekirio agĩtũmwo na nĩgetha oke rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo amen amen agona Mama Rion kana Mrs Germany akĩnjĩra nĩ mũheanĩre pore ciake kũrĩ bamĩrĩ yao nĩ matigĩtwo nĩ baba wao mũnini brother ya dadi wao wĩtagwo John Manyeki arĩ Thĩka Maganjo kana kwa wa Mũtuko pore sana Mama Rion kana Mrs Germany Ngai amũhe thayũ amũmĩrĩrie na muonekanĩre na mũhe thayũ wake mahinda maya maritũ makĩhona maithori ona nĩ ndona Beth wa Rio akĩnjĩra bamĩrĩ ya Mzee Ndegwa Kĩnyanjui wa Ira City Roitokto na mbere yarĩ wa kũrĩa Rũkũvĩ wa Ngigĩ nĩ ahurũkĩte kũrĩ mũtumia wake Catherine Njoki Ciana Kĩnyanjui Rũngũ akĩbunja ngoiri na mũthoni wa Canada
ona baba mureri wa Jeni Goiri wa Jirono Gari Mukamina David Kenya Juna mamoe wa igena guka wa igena no akoria roi tok ira sit poreni sana na gagithikwo mweri-inya wa December next week Thursday poreni tena sana aria muragerera marito Ngai witu amumiririe na mwike maundu mega na muhe thayo wake no kage kumurora maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ona toguo ninge nyumba ya waithuki wa Kifunja ni maratuma ndumicia macaka kuri nyumba ya mundu gwitwo John Gaita ni gutigwo ni mamu wao Miri wa Jiko Gaita akuria gugwitwo Gathege Village kuria Keiria Githunguri Kiambu poreni sana mugie na thayo na ria giothe muragera morito Ngai witu aromuririkana aromuigwira tha tugithi na mbere na kurikiria tha 8 ya tigia 21 na tukagatha mwathani ni tondu ni ari tha ni tondu ni ari hinya uko ndi akuririkania uhoro wa changamkia Krisi na ni ati ni biacie guku na ni kuria thiguku wega ya Krismasi na njira igwete urathie thimu-ini yaku kahinya *236*2# na wakirumira makinya ugakorwo itharanitie kumenya Inoro gacokia ciuria ndugeterera itha twina 10,000 twina 20,000 kwina 300 kwina 100,000 o Sunday rucine na ukirikana cio thino igukuire mecirio thake na igiririkia na makinyiti 18 o metikiritio guthaka uthiguko-ini no ndugagitigwo na thutha ni *236*2# changamkia na Krisi wehotanire biacia thiguku na ni ati ugithake na uigiririkie na nihitukie na telefoni BCLB license number 0000297 Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru ona nindona Iva Mushemi Joki wa Karishe Savania Panea nidiramona tugithina mbere na kanithoyo wa kurikiria tugithina mbere na kugosha na kwambararia wathe na kwira mwathani ni mwega kwarura na kwaritoha undu wa keri ubatie gwika nigukaira mwathani na ngoro imwe tegukira niguthaitha mwathani na kumwita na kumuhoya na kumuthaitha na kumwira mwathani Ngai wakwa njitika riria kugukaira ida guthaitha inguria au thambie ni ngweruha ida turangu ocaga iduka adi ekwa ngoma ona ndugetikire nyone oro wa giku ukithoma thiini wa Thaburi 120 muhari wa mbere mwandiki igite ndagia hatikaine ri ekire atia ndakaire Jehova nake akinyamukiria ati wagia hatikaine ri murona mwari wa ithe witu ri nigukaira Jehova wakaira Jehova ni atuiguaga rora Daudi rora mundu gwetwo Jona kuria aregete guthie Nineve na koigia guthie Tarishishi na karia koigoria kaire mwathani enda yake ngoyo na agitahikwo Nineve tarora Hana wa Elikana agithaitha mwathani nginya gukarora gukoneka mutumia he kindu anyuaga no iromo cio yoyanaga no Hana ni mwathani akayagira na mwathani akimũiguĩra tha na akimũririkana na akimũhe mwana ona andu aingi kirikaniro-ini mundu gwetwo Samusoni ni ukuririkana nginya haria ni hakore Ngai amututhurire githima riria hinya wake wakinyite mwisho ni andu aingi muno rora Elija munabii atengeretio ni Jezebeli na Ahabu muno makiria na haria oreire karowe-ini gakihu agikaira Ngai kiro Elija ukirorie no nyue tondu ni uguthii matuko maingi nawe muru na mwari ibimenyerere tondu Jezebeli ngoma ni akwĩtĩire nake arahuka nake hota guthie na mbere na andu angi aingi muno makaire mwathani mehaceke angi magikaira mwathani maconetwo ni ini mahatikite moritwo ni hinya mena ruo ruingi na Ngai akimaigua onawe mukaire ni agukuigua tao hoya kuma ngoro-ini yaku kuma ũriku-inĩ wa ngoro yaku ona korwo kwira mwathani tu mwathani ndeithia ririkana Petero hindi ĩrĩa onire Jesu akigera mai-inĩ na akiuga ni akugeria na hindi ĩrĩa onire makombe na akiambia kuhorokera Petero ihoya rĩrĩa ikue muno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro akaire mwathani akiuga Ngai honokia ona okorwo noguo kwira mwathani tu ona korwo no ciugo ici Ngai honokia Ngai ndeithia Ngai njiguĩra tha mwĩre na Ngai nĩ athikagĩrĩria na akaigua na akahotanĩra andũ ake thutha ũcio kagĩa na ũira mwerũ atĩ rĩu atĩ nĩ Novemba tũratirira tũrorete Dithemba ndarora kuria nyumite na kuria ndirathie ni Ngai mutheri no rikana kuria kwa Wingu gikuo ni Wingu na ni ati ni App Store kana Play Store download app ya Wingu kana tume SMS ya kwa Wingu kuri 20425 na kio turiga Wingu let's go
Auge karirede ageka mathabu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa muruwireire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri andalaita manathondekwo makunjukiririra no Ngai ndariareka magacire wira-ini muruibala mwega nowe hete rutha atuike ndereba munene ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri Donya rokadia ngoro gatonya keline kurerera kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoimangithekaga ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri ningutambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri ngona Ngai mutheri tondu nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri wikaga maundu manene na mamagegania undu wa gatatu kwarituhana kwarora ndugetigire ndukamake ni tondu kwi Ngai munene matu-ini na wikaga maundu manene na mahinya ni okaga na akahotanira andu ake na ritwa via noti kana ndugetigire ndukamake thiini wa kirikaniro ngithoma kuma kiambiriria nginya kuguuririo maita magana matatu ma 65 via noti niguo cokeretwo na toguo ningi ni atiriri ni guturirikanio muthenya wa muthenya twiragwo tutigetigire tutikamake tutikaigue guoya ona ndugetigire ni tondu mwathani ari hamwe nawe na ni mwega na ni mwihokeku na ni muiguatha no aririkana nginya ariithi moimirirwo ni muraika na makirerwo ndumiriri ya guciarwo kwa mwathani Jesu ameire atiri tigai guoya ni oigire mamba kumakama ndina uhoro munene naguo ni mwega maikarite thi utuku arwana Christmas ni kuhiririe tutaite thiko icokete na thutha uyu ni Elijah Wainaina Mira yes
Zie kuo mukone muraika arikia kwaria tiga iguoya ona indoka okwira tiga guoya maundu ni matatu kwarora kwarituha kira ki weterere mwathani akurwirire iyo ni thama 14 muhari wa 14 na maundu marigithia ni atia hoya Ngai mukaire mwite thaburi igana ria 20 muhari wa mbere ndagia hatikaine ndakaire mwathani nake akinjiteka akinyamukiria na ugetige guoya maita 300 ma 65 niguo turirikanagia kirikaniro-ini ndugetigire na ndukamake maundu mari mothe nigukwagirira ona turorete mweri wa Dithemba sabacino methekio muno makiria na makerion Rion asante sana tugithi na mbere na kurikiria ngetwavua na wainoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani akandeithia na akamenyera na akangitira reke nguhoere Ngai agukire na kuririkane tondu ndumiriri yothe ya Ngai niri gitumi niri undu turirikanagia niri no horo wa gutwikira hinya mwathani Ngai mwega na mutugi na muiguatha tukugoca tukwambararia tugukumia ni gutwenda gutuiga muoyo gututuria ona tuhere na tumbure mehia na mahitia maitu ona twerekererie kuriwe na tuguthaitha muno mwathani uturirie mbura kuria tohirite twarora migunda itu twarora hiu itu twarora mwathani maundu maitu mwathani turirie mbura na nigetha irio ithi na mbe na gukura no tuhe kimera na rio ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario mwathani mwega na mutugi gomana na mabataro mao mwe mitambo-ini o haria ari guku bururi-ini na nja ya bururi ona aria meng'endo-ini na kuria guothe tukumagara thutha uyu tugithie na tugicoka tuhetha cia rugendo twaria thakame ya gaturume iguru ria miturire itu roho waku mutheru agie hamwe na ithu utwarane na ithuĩ ututongorie utumenyerere utugitire uturangire utuhotanire uturumbuie mwisho wa mweri ututeithie twigomanie muturire uyu kuriha mathire na kurihwo na kuriha na gugutungata ona kurumbuia aria matehotete mara maitu marogia umithio biacara citu irogia umithio na matari marogia namo na thukuru hingi tuomenyerere arutwo othe no meke maundu mega no meheranie na mogwati na mitino
Riu aria mena kihana maithori momererie Mwathani Ngai aria arwaru ukimahonie ni tondu withana wi hinya Mwathani honokia na matahonokete na mahonokete maturie kioro kanitha waku ririkane ndungata ciaku Mwathani ririkana bururi witu no tongoria waguo ikonomi ya bururi muturire muikarire ona mwikire wa maundu turirikane ikero-ini ciothe no rwe bara citu tugitire turangire twanerwirira twanageria tukahotwo tugatorio no twi nawe ni tugutoria Mwathani tukaira tuteithie no tuiguire tha mĩciĩ itũ mĩrore na ritho rĩa tha bamĩrĩ citũ iko arĩa twĩtainwo nao Mwathani ũrwe bara citũ no tũkinyerie wega waku Ngai na ningĩ Mwathani macio mothe nĩ atĩ Mwathani kwĩna mangĩ ũtangĩgweta wĩtĩkĩre gũtũhingĩria wĩtĩkĩre gũtũigua ũrathime ino na tha makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa tũgũbataire tũkĩrĩ moko-inĩ maku tũteithie tũrĩkie wega mweri wa 11 tũingĩre wa Dithemba tũrĩkie wega 2025 tũingĩre 2026 no hotani ũgĩtũigue no ũgĩtwĩtĩke ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twetĩkia amina tukiuga Jesu njikaria mũtĩ-inĩ nigetha ngĩũka ngũhe kĩrathimo gĩthima-inĩ kĩa ũtugi he rũĩ rwa kũhonania rumaga Gorogotha o harĩa ha kĩburi nĩ mana Jesu atuikarie karogo geithie nie kuria ri muru no geithie Njenga wa karogo by the way ithe wa Mũmbi ugeithike muno othe wi kuma kuria mwena wa Kiserian ona Mwangi wa Mwaze shop kuria mwena wa Rimuru George Mwangi na matatu ciana Kirisako matogotio no Itito na nginya Risako matogotio no Amase marathimo muno nawe haria hothe uri na riu muru na mwari wa ithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha mugitura na tugithi na mbere na kurikia mweri wa 11 tugieterera Dithemba na twina kirigiro na mwihoko munene moko-ini macio ma Ngai nimo ndamuneana aromuonekanira murumbuia munyamaru ria muhonia mwikire hinya aikare na inyue na twanage na inyue naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenye Mwathani onake mumwende gwata muru wake wa mumo Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyue na gĩtwane na inyue mĩciĩ-inĩ mawĩra-inĩ ũtukũ mũthenya mũgĩtũra na mũgĩikara rĩu o nginya tene na tene amen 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 ndakena nĩ gũikarania nawe ũrathimwo mũno njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na rĩkania namo Jomo wa Nyathira arĩ gũkũ karibu sana. Oh, thank you so much Dugata. I'm fine and good. Mwathani agoshwo. Akumia muno Jesu. Mahujaji wa imani. Pamoja katika sara. Yone huu. Yes. Ni tuoka. Yes. Nigetha tukiatia. Turihorie. Tuihurie. Yani turihore. Tuihurie kundu guku tukirihoraga. Tukirihoraga yani. Na muthe ngirika. Aya wewe ko muthe? Muthe ndeika. Aya what is not happening? Dina guest. Aya Oh atumwetereire nari koroma ni agora haha. Dina guest. Wina guest. Ndio gũgĩũka wikare haha ndi. Kana ndo wakĩmũrekereria ningĩ oke haha. Hapana. Nake rĩu ndagũikara ikara mwena ũcio. Muthe ikare mwena ũyũ. Nigetha tumuhoji ni ere ujoreria ciuria ici ukwenda kiriko na kiriko muthuri na miaka igana muthuri one hu wa keriri wa keriri egututanga nginyari wa gatatu ri Saturday kwina gitoero kana tugathioro uguo bua tuikare uguo niki tukore niki twatindira gya kanari ndari na nginya gate pass gya kanari akwire akara more ithe ndironire ira na tunyamuturu twetagwo atia twetagwo habari mama twetagwo atia tunyamutu tena tunyamutu arakindetwo joy ndeto toi to devil twetagwo habari mama asa to devil oh neto back to school kari urekindite tutarakire twega ona ni atwana tara mundu akindagirwo riri hau burotija mundu ragukinda aikarire mutungi na kagatene kakahiga iguru ati twega Maureen
warie na mwiritu ucio Ure Maureen mutume akigire guest riu akigira guest ri guest yo tutangire ndwerehera nginya andu a IT aya ne rehera nginya aya ara nginya handu eterere ni ngano ni mugeni gate pass yake by the way ni thire ndari gate pass guka itharia ona Maureen ni woka nginya na bagi ogu arehaga andu itharia keri ona keri etere mohoro mathire araira ndagika 15 ori ainuke tiagite kuri arathire Koko getugeterera Saturday. One hu. Ni agitoinira ki Saturday na niguo turihire. Akire niguo. Ni. By the way araturihia atia? Ikana ngina matano. In 1500. Tikiti inoneka gari tikiti yetu. Bad fund. Ina ndo gatu support Joy. No gitu mundu wa bata muno. Ni gitege kwa tiri kirarika. Kidege kira. Na tutikana Jeff ni akuherutha. Ngara curia ku. Ino akuhe. Ino Joy ni muhiki wakwa itu. Tioro na muhiki ne korigi we. Ni urora riu no gitumithagia itenge. Mori yo hendo ria wambire gutumithia itenge. Giathuri gwikira itenge ti wega. Niki? Ai. Sina match tu na Joy. Dimkarage mioe. Ai ona kimioe re ti itenge. Ndo ni aroraga. No gijaji kire gatouch. Niki rangi uriku? Gatouch. Ngira kumwira. Itenge gasa gia kuwe riu. Tuna touch. Mundu ni akuimagine wena gitenge. Ni gitenge no kina touch of yellow. And magnolia. Tena irato open. Na irato open loafers. Loafers. Ya ikara hali ya bere runi. We no kiria. Kiria ni best couple. Ni rigo ya kigina. Aya we. Rigamu ya kigina. Ogwana twatuma ko turatuma. Ari amoka ku support Joy kuri ashaki. Ni maoka kuona. Ni ngakinya kigina kira ikaheano na iheo ciothe ni gekatia. To Joy gakorwe busy akina. Igwa raina hakuhi mathaa manana. Hiya. Kiretwo Suru Thionite. Aya ni Suru Thionite. Araina wika. Ikanga. Ate kuhuma. Na Suba. Wa muizo wene yugukorwo. Akorwo Suba. No kimwire kimuhoji. Guest ni athikagiriria ciuria. Ni etagirira urio. Na gacokia. Na ndagagukume. Na asijaribu kuongea kama jaulizwa kitu. Okorwo ndoritio. Akireki. Nake Bogua ndakoe video njega ndugakumwo ni guest. Woe kiria kurikana tu ya gari yake. Nake Gordon ni ona kwanza kinya Gordon uri okire tele. Gordon ni na kitu ke mention na Gordon. Ni tule yatha guku. Nake Morinto ni producer. Una security. Ona nwe woka na bagi okanginya na mituku guku. Ya kana ina ma cia Joy kinya ndona. Ndona. Negirira ndo technical. Mwagirwo ni Joy. Aya. Okay. Tondu gucia gutima kwega. Tondu presenter tu iraruta. Ru guest ebangire maundu make. Tutange. Nyoko tokora Joy guku tutira ina ithaa riria ringi ni ndauga. Na ciuria ni ithano. Ciuria ithano. Ugututanga nginya ri. Ina miaka igana. Kwina gitoero kundu kuri. Bas. Na tigiti urarehia tena iragurwo ku. One hu. Hau hangiri. Kiu kia muthia. Agacoka ri wira. Agacoka ri wira ino mwaka. Agacoka ri wira. Yes. Ni icio wa muria icio ri. Icio ni inabu nake. Aya. Wende gathie ku Saturday. Nyo yakungani hali waikara. Tondu ni twako ni na Gordon na Karwimbo. Tu na ru nawe no turiana. Mareto mazi wagweta andu makuru marumari. Ni ndiro marumagani. Turute mundu matano. Muzika ni watuigana. Ndiye kagwira niko akomorora madi kuria kamite munyitetwo kati ndurari horo wa mucinga kana orari horo wake munyitetwo ne gukona mucinga utari mwitikirie ndugido we aiduka ona we tigwo uraigua muno ukihonjana ni tukuona tukuigue